Develop. Mtu wangu. Hii hospitali hapa wiki moja iliyopita tulikuwa na patient wanne. Leo as we talk tuna patient 30 na nusu yao wako kwa oxygen. Kwa hivyo watu wasione kama ni mzaha. Hii COVID iko imefika na imefika kwa njia kubwa sana. Kwa hivyo ndio tunataka, prevention is better than cure. Ndio tunataka kufanya hii maneno ili tuwe tumezuia. Tunataka kufanya mass testing kwa sababu kuna instances zingine zimeonekana katika offices zetu. Kwa hivyo kutoka leo, kwa sababu ni Friday, tumesema tutafunga ili tupige dawa weekend, na kutoka Monday tuhakikishe wale watu ambao watakuwa wakiingia watakuwa tested, wataangaliwa temperature. Kwa hivyo services itaendelea, lakini kutoka leo tutafunga weekend yote kupigwe dawa na tuhakikishe watu sasa wale wanaingia they are being inspected. Our people will be going to markets, and if they find that there are people in the markets without masks, they will close that market. We don't want to close markets. We don't want to close business. But people who are in charge, the committees, the market committees, ni lazima wahakikishe kuwa wale watu ambao wako kwa soko wote wako na masks. This thing is back with us, and it is real, and it is with us. And all we have said is we have to maintain the containment measures even as we provide this facility, even as we provide oxygen, we have to be able to maintain the containment measures. For the people who are here, my plea to you is this: please, please, please keep off COVID. Do that. It's been a very close cooperation with the government here and also with the COVID-19 emergency fund as well. Yeah? This building that you can see here is probably a record-breaking building. This building can take 109 patients in this isolation ward, and we have built this one in only 10